Nguni. Ooh. Ooh. Inadhamu usiona mwisho. Thank you so much Kenya nakuraya na Kenya ni ngatho ni gukorwo wendete kameme kayo ka muingi nie ngeto thoni wa Kiruba njitagwo Kihenjo na ndie na oru na tiga no to problem toni no ni tugusolve mu na waku weha ni tugusolve aga no kinya tayari mathina ni mathira isi ya mathina maku no andekire ndigareirwo urona riri urona he mundu utuire uragia mukora na muthuri uri riu akore mwe ukamata so kwenda kumwira mathina ri magathirira hai na riria akoroho akoragwo arigiceirio ta kumukinyira ndungimukinyira wewe muthe Kihenjo kuma thogonoi niwe wina kihako haha mathina maranyuma no hathi and only Dr. Chris Kirove ari studio ni cito na ni gukorwo agitwariria andu ingi marandika mutambo-ini wa Twitter wa Facebook SMS ati Asha tigai gutuhenia kakitendawili sisi sio wa vitendawili tunasema na tunatenda sisi tunasema tutapata mgeni na atakuja na atatupenda na atatuongelesha na leo tugakorwo twenyihetie muno makiria ma muno let us na yogo gataura let us small ourselves twenyihie tukimunyitogeni small ourselves. Karibu sana chairman. Asante. Dr. Chris Kirove, we are so excited to host you na muno makiria tugakena muno ni undu wa gukorwo ati ino niyo tafarira ya na tukaigwa na tugetha ni njitagwo Kiruba na ni njitagwo Kirove. Yes. Karibu sana ndakena. Yes. Riu ukogithia muthikiriria tondu reke njuge ona no haria tutangeria amoitu tutionete toro twetereire muthenya uyu muno tondu ni muthenya munene niĩ gwĩthũa rĩ na Kenya na tukwire ni tukwendete muno tondu ukorwo ni mundu utendetwo gutire hindi angigetererwo na ni twendete muno ageni ithuĩ kameme yuka muingi aya twaragia nao ruthiomi ruru rwitu niĩ nyendete anyothe. Yes. Thomi ciothe. Yes. Tondu othe nĩ a Kenya niguo na koguo nĩ ngenete nĩ gũka gũkũ. Yes. No nangĩ mangĩnjĩta ceceni ciao ona maria gĩtugeni kana kĩtũ kana kĩnjaruo kana kĩrĩa kĩngĩ marĩaria. True. Niĩ ndĩ bara kwaria na ciana tondu niĩ nyendete ciana ciothe cia Kenya. Yes. Na ciana cia Kenya igayanagio nĩ ateti niguo tondu ciana cia Kenya nĩ njega niguo na mahoya makwa. Yes. Nĩ Kenyans maikare me hamwe makoragwo mendanĩte niguo tondu politics yukaga na ĩkahĩtũka. True. Koguo gwaka bũrũri wĩtagwo Kenya ndũĩ ciringi 1,000 ũngĩruta ciringi 1 Yes. ya ukorwo ingiri ndikorwo ingiri imo koguo tribes cio cia Kenya. Yes. Ni ithondeka no aigua ndu na korwo wina Kenya niguo ukorwo wina percentage ya Kenya. Yes. Na mahoya makwa. Yes. Tondu ni thomere Kenya wena Western Province arata pamoimete kuria guothe maruma kundu na kundu andu aria nyandikite mawira ni ndoraga o attitude yao. Yes. Na mathomo mao no ndiroraga muimite konendiko. Yes. Na koguo nyandikite andu aingi muno gwako. Yes. We are tribalists. You are tribalists. No merona ti ndoka guku gutigucenjia my attitude towards them tondu ni nyendete a Kenya othe. Yes. Na Kenya othe. Yes. Ni customers yakwa niguo tari bengi twitagwo Sidia ithuĩ tũya mbeca andũ othe a Kenya tithutũkanagia na ni karamu gakaria thondekaga anyorokeire ho rĩu niĩ makaga mũno rĩrĩa ndona andũ maki group. Yes. Na kũrĩa moimĩte. True. Tutikwenda gwĩka niguo tũthiĩ beyond. Yes. Ũngĩthiĩ rũraya rĩ
ta England rĩ Yes. kwĩ makabira maingĩ kwĩ ma Scottish kwĩ ma Irish Yes. kwĩ Southern kwĩ Londoners Yes. no ũkorwo the me hamwe mũkoretwo me kĩndũ kĩmwe kũndũ kwĩ thĩna no America tondũ Americans matirĩ metĩkĩra biũ ati Mũamerika mũirũ kana Mũamerika mũtune ngothi kana Mũamerika ũtaragia English Americans nĩ Mũamerika na nĩkĩo gwĩ thĩna na thĩna ta ũcio ithuĩ Kenya tutikũwenda. Asante sana, that is a very powerful word. Na mũgeni witũ nĩ Dr. Chris Kirubi. Tukĩanjĩrĩria turenda kumenya hihi kĩhumo gĩaku tuthomaga o mĩtambo-inĩ na tondũ twĩna we live on studio kĩhumo gĩaku andũ aingĩ hihi meciragia mũbiacara ũcio wĩ gatũ marĩtwa marĩa mothe tũkũheaga magwĩtaga mongul billionaire name it kĩhumo gĩaku na hihi background yaku gũkũra gwaku na gĩthomo gĩaku. Niĩ ndoimire ndaciarĩirwo handũ hetagwo Naivasha. Yes. Kũrĩa rĩu gũthondekagwo electricity kũrĩa muonaga muvuke kiuma na kũu rungu ĩtagwo ndogo kana ĩtagwo mwaki. Nĩ ndogo ĩyo. One ndogo ĩyo ĩ mwaki mũingĩ mũno. Steam, nĩ steam. Yes. Na gĩthomerwo kũndũ kũu aragia lugha ĩyo o kũgeithania mĩaka ĩna kũu. Ĩtagwo Teso. Hĩndĩ ĩyo no gũthoma kana nĩ wĩra? No gũthoma. Ndĩ kamwana kanini. Ũngĩakĩnyonire ndũngĩakĩnyendire mũno. Arĩ mũrũngarũ. Niĩ nĩ kũhingĩrwo ahingagĩrwo nyũmba. Nĩ kwagĩra. Nĩ gũthemengwo. Na nĩ ũkuma na mũndũ kũu kana nĩ mũrũngara. Ndaciarĩtwo ndĩ karũngarũ wega tondũ niĩ ndĩ thakame ya Maathai na Gĩkũyũ. My grandmother arĩ Mũmaathai na ngũrĩtwo hĩndĩ ya ng'aragu nĩ Mũgĩkũyũ guka na irebe rĩa mboco. Rĩu no akĩigua. Nĩ ndaigua mũtukanio ũcio nĩ ma no ũhingĩrirwo. Mũtukano wa rĩu. Na ona kwa Maathai nĩ ndũrĩte. No rĩu aciari akwa magĩtwo ndĩ kanini mũno na tũkĩgĩa na mathĩna tondũ baba makoretwo marĩ andũ erĩ tu ciarĩtwo marĩ. Na rĩu baba ũrĩa mũkũrũ ũrĩa watirwo arĩ atumia erĩ na ciana nyingĩ mũno. Rĩu ithuĩ ndangĩahotire gũtũrera na nĩkĩo twakũrire na mathĩna maingĩ. Inyuĩ mũciarĩtwo mũrĩ ana? Ithuĩ twarĩ atano na rĩu tũtiarĩ na mwene. Twaikaraga ta nyoni ũrĩa yũmaga handũ yona kĩndũ gĩa kũrĩa ĩkarũma kĩaga ĩgakoma. No waigua. Rĩu niĩ kuona ngĩthiĩ Nyanza ndatũmĩtwo nĩ athũngũ mandeithirie gũthoma. Na mbeca iria maheaga cia pocket money na niĩ ngatũmĩra gũthomithia ciana citũ. Ndarĩ na brother erĩ thutha wakwa. Ũmwe akinya form 4 akiuga nĩ anoga nĩ gũthoma. No ũcio ũngĩ agĩthiĩ na mbere na ngĩmũthomithia. Niĩ ndĩ cukuru nake cukuru. Na nĩguo ndathiaga hĩndĩ ya holiday weekdays cia holiday ndirĩ ndakorwo hurũkĩte itegwĩka ũndũ. Ndathiaga gwetha wĩra. Ũrĩa mwanake mũnini. O harĩa ndĩruta ihuti ngaruta mbeca ndona ngamũrĩhĩra. Rĩu mwanake ũcio nĩ professor kũrĩa gwĩtagwo USIU. Onake etagwo Dr. Kirubi. No waigua. Wĩ gũtũ. Nĩ gũtũ. Rĩu naniĩ ndathomaga cukuru ngathi kũruta wĩra. Ngĩũka haha handũ hetagwo Strathmore ngĩthoma no ngĩamba kuma ngĩkũrũmĩrĩra gĩthomo ngĩthiĩ wĩra.
ndaruta wĩra mĩaka ĩtatũ ngĩcoka ngĩona scholarship ngĩthiĩ Australia. Hĩndĩ ĩyo ũraruta wĩra ũrĩkũ? Niĩ kanua gakwa kahana ta kaugamba kũmaiguithia ndendagia kĩndũ gĩtagwo gas. Na gas ndĩrenderia athũngũ, andũ airũ matiagũraga gas. Moĩ ngũ na makara na maguta ma tawa. No aigua? Yes. No ndakiona mũthũngũ kamwĩra yes ma'am, gatuĩka mwĩra gas yake yathira ngoya pick up na andũ akwa tũthiĩ gwake mũciĩ tũka-fix. Rĩu mũtumia wona wamwĩka wega agakena akoiga, young chap, you are a good man, sit here, have a cup of tea with me. Ũkarĩra hau Ũkanyua kanyamũ. Rĩu kũu nĩkuo ararutire ngumo na nĩo mambĩrĩirie kwaria ciakwa atĩ kamwana kau nĩkoĩ wĩra waku. Na nĩkĩo njĩraga ciana ciothe maica maku me moko-inĩ maku. Niĩ gũtirĩ mũpolitician ũrĩ waheo na tene, no niĩ ndanatũmĩra mbeca ciakwa nyingĩ mũno na politician, tondũ rĩrĩa makũndirikana mandirikanaga o hĩndĩ ta rĩu ya election rĩrĩa kwea rĩrĩa mare nĩguo makĩrĩkia ũguo ndũgacoka kũmona mĩaka ĩtano. Koguo waguni nĩ wĩra waku Rĩu kũrutĩra wĩra. nĩ gwĩkumia niĩ kũmenya ndirĩ na mũndũ niĩ ndĩ nyiki thĩ ĩno, na ndakũruta wĩra wakwa nĩ ngũthira. Uma kwendia gas. Rĩu ndoima kwendia gas ngĩcoka ngiuma kũu ngĩthiĩ gwa kambuni ĩngĩ yathondekaga ndawa. Kũu ngĩruta wĩra mũno, no ngĩkora Mũamerika arĩ very discriminatory, tondũ athũngũ aramahe mbeca nyingĩ makĩria, mũhĩndĩ agacoka akamongerera nyingĩ makĩria. Niĩ rĩ tondũ ndĩ mũndũ mũirũ na ndaruta ũndũ ũmwe rĩ ũraheo tũthendi tũnini. Rĩu gũtirĩ kĩndũ itanona, ngiuma kũu ngĩthiĩ kwa CMC, andũ aya mendagia ngari, niĩ ndendagia Land Rover. Nĩ market kũu? Tiga niĩ ndanendia, niĩ gũtirĩ kĩndũ itakĩendia. Na rĩu ndĩona ũramenderia rũrĩmĩ waku nĩ rwatũma ũgũrĩrwo kũmaiguithia nginya ikaraga nĩ rĩũmbũka. Tiga customer no kĩo kamwe kĩndũ akona nĩ kĩega piũ, no kamũthikĩrĩria kaingĩ andũ aingĩ maragia mũno makagiria customer kũhe ndeto ciake. Koguo kwĩragwo customer is always right. Akwĩra kĩndũ gĩkĩ rangi ĩyo ti njega mũno, ũkamwĩra okay ĩyo ti njega nĩndetĩkia ndũkĩoe kala ĩno ĩngĩ ĩhana ũũ. Niĩ ndanendia ngari, ndanendia ngari nyingĩ mũno. Kuma CMC? Rĩu kuma CMC rĩ gĩthiĩ gũthoma niĩ ndanahoma o gũkũ bũrũri-inĩ, nganyita scholarship ngĩthomera Switzerland, ngĩcoka ngĩthiĩ ndoka ngĩruta wĩra, ngĩcoka ningĩ ngĩthiĩ France he university ĩtagwo INSEAD. INSEAD nĩyo university ya business ĩrĩa nene mũno in Europe. Na niĩ maica makwa ndirĩ kũndũ ndarute wĩra makĩria mĩaka ĩrĩ ĩtatũ, tondũ ndameraga ndĩ mwega mũno na ũrĩa ndĩreka he gĩtĩ kĩnene. Mũthũngũ agakwĩra andũ arĩa me gũkũ maikarĩte mĩaka 10 na matirĩ marathiĩ mbere yaku, wĩna mwaka ũmwe ũrenda gũthiĩ na wĩ mũndũ mũirũ. Ngamera niĩ amwina harĩ niĩ nĩngĩikara o haha, niĩ waga kũhe nĩ ngũthiĩ. Ũguo ndendete nĩ andũ mũno nĩ ũndũ wa ũruti wakwa wa wĩra na gĩthomo gĩakwa. Ngĩthiĩ nginya Australia ngĩthoma. Hĩndĩ ĩyo nĩ gũthomithio, nĩ gũteithio? Nĩ gũteithio na scholarship.
kundu ndereheire nie kuthoma no Harvard tondu Harvard ni ndereheire kwani kuru no hiyo ndakiumirite hanini ndonaga mbeca na Harvard na kuo makinyenda muno ati ndoima Harvard miaka ina itanathira president wa Harvard akinyandikira marũa akijira please nitukurumagirira uria ugaga na uria waragira ciana na uria werete ciana na maundu mothe ma internet nituthomaga ni ugwiciria wahota kuona kahinda kangitigara utuike director witu riu no ambia gukura riu ningi ndeire sekita ta urathi murie kamarũa maya ni makwa kana mokite kwa mundu ungi ahura thimu ndaria na assistant wake akijira hapana niwe watigire record ija muno guku nitukwendete na tukurumagirira uria wothe ugaga internet no igwake na internet no iguthukie kuri andu matumagira internet kuruma andu aria angi na ungita mundu ngui tondu irumiti na munyitari na ringi ndanathoma ri we ngui tondu wiciririe ta ngui niguo rume mundu ungi na nikio wonaga tumundu tutu fitina nyingi muno internet-ini ni tumundu turia tutetweyuniria meria handu na tutiri undu tungikira no uiru na fujo na kwa believe na themselves tondu ni njiraga ciana ndukagie na uiru wa mundu geria kulearn something from that person how did they go up and then you try to imitate but you cannot na don't get to imitate a failure mundu gwite mundu thia muciarito mundu ya kuhura mutumia wake kana mundu iyaga mbia cia ithe riu acio ndungi makopia no ungiona mundu kwiruta mundu kumenya gwithondekera kindu gake ucio niwe mundu wa gukopia na ona ndo aitwa politics kuria ingi makoragwo politics matagirire gukorwo tondu ti muthemba wa gukopia gutire mwana wagire kumarumirira tondu ni andu a bunjo ni andu a mate utongoria matiri uteithio mateithagia aria matongoretie riu ni omeroraga enyewe na uichina kima maundu maingi na kuoguo kigwa kiragwo kigia murio kuma Kitina waigua Dr. CK ogegithie ni uthi Harvard no kwanjiririe riu ruta wira guku tondu ni ndirenda uthi ututwarite nginya haria ahoti kunyitia milioni yaku mwena wari wo kuruigana ukitie milioni imwe uguo na kairo kubeta mbeca icio tukagota mbeca icio ureke yabe ngwire karugano kamwe ndeciria uria ingi double mbeca ciakwa ndari na ciringi 20 muhuko nie ndi munyinyi ndathi thina muno ndakoragwo ndagiri na pemwe ya iratu miaka ena na ndacigaga ngacikira usandi ngacibangutha ngacikira sandi koguo watika maguru matheri aiki manyona makoya kai mundu wa iratu nyingi tondu iratu ciake itikuraga iratu acenjie ni makiona iratu inetie the whole week waikara barefoot kuguru kuomete na kuthita ihiga oh my muiguo giathecire niguo kuneka kuhitha thumuni na miatuka nie ndiari miatuka no ira miatuka agerere no kuuma kuguru no kuuma ni kwa kiumbe ni kwirora ndakoragwo ndika mundu smart ciothe ona njikirite gaki
gushiaga kitashihuraga mati ibye umpire durwari yakwa no itinio ni konyorokia na baadhi ya makara ningine nidete acting muno shukuru yes dari hata muno twathia tukatina kuu shukuru shaire tu shukuru ingena kuu ngicoka shukuru ndumirwo marwa maingi muno ugacoka gukuri tukuone kikai tatukenirie muno yes you know maisha kwenda gukenia andu ndukwenda kuraragia ruriri yes na mundu gukenia no yes tondu ndu utheri woka andu ni makena na magakena magatheka ko andu ni maraigua wega no nduma yoka ukaigua ta wathie thi turona kindu you know uguo uria mundu akenagia na kwenda andu niguo mundu ahota guthi na mbere riu hindi iyo wina ciringi kibau kibau ndathire na ungiuka twathia maguru kuma Kandara kumasha moyo na kuguo tugiuka tauni tugikora na hau ribarudi andu marotha karata kareta kare waikira ni ukuria waikira kano ni waikira kamari metha turata riu ni ndio na haria aiga kare ikuria besha ndiye tagwanga kinya ngati kingi ni ndakimio nogu na roitha ni wari ni ukuria maita meri mbia ciaku ni ndarutio 20 yakwa ni yo eno ngirionire akimiga yes agikihingura ugu akija mtoto umepoteza ni ndama kile ndari kuma unidi doda ona casino ni shirora de kurai ayo gibao kire uma nakio da shokire mushindi arire lunch hindi oraikara kwao kwa mbarito na kuma Kandara yes da shoka kani kiuta kene nande muhutu dire na udire na pesho karire manda yes ayo ne shirire ni ndo wasio mama kiye ni ukomaka kuma habo githoma kaundu mundu tonete yes ni ndaruonire na ni da formula la yakwa tene muno yes ni kindu gitege yakwa itire value yes na ni ari nginyite ne gwiteithia na andu ni tiga manda ile vitina ni ndindo kindu kia mundu true na no njugi uguo na mayanga ile anene ni ndindo todo andu aitu urua tirigete na success yeah na nikio mata succeedaga ni kugia oiru kwa believe ati mundu no atonge ate muici yes atatunyanite atatirwo indo tondu kuri andu aingi atongu na indo itigirwo ni maithe yes ni baba makuire magitutigira kindu gitagwo thina kiu nikio yari inheritance itu yari ku inherit thina riu thutha wa kuyuriria uria mugikuiga etagwo eragwo ki kayo weteithie something uria kwira weteithie kare wetwiriire we weteithie o mundu na gake yes riu ni korodi ni kundu gwa thina ndingiakinyire haria nginyite ni umuthi uyu ndutaga wira ndire holiday ngoragwo nayo ona umuthi uyu na tutanakinya wira ukiruta Dr. Chris Kerovi he handu turenda kunyita haria ha wanjiririe ati riu ati milioni imwe ya mbere ni waminyita
na discipline ya kumenyita riu nigetha riu tukure nigetha tuke to success. Yes, success kwira go success breeds success. Yes, ni ndagurire nyumba itagwo International House itari na mbeca ciakwa no mbere ongira broti kuria njikaraga nginya umuthi uyu ikaigire na nuthu gatagati ka bururi wa thungu wetagwo Roresho na ni ndathire bengi kwari muthungu ndio wewira no wonya wira ndaruta shero petrol station ikundedagia gas kwa maguta shell ndedagia gas ahikita wengi akwendeirie gas we ukiataka umenya ni komeoha kwa metogi yes muthungu ucio athi wakiri ngimwira ni hetwo opportunity kugura mugunda ni muthungu my friend na riu tondire na mbeca njigite ni ukuhereca muthungu ucio agitia account yakwa akirora akiona nyita kamushara gakwa ngatumira wega mwisho wa mweri ugikinya nigathiru nganyita kangi takabezo sana kuga cio ni thoni nyingi muno tondu andu aria nyandikite matindiga kuigua ndukauge agwe patindigua ngeheaga andu akwa bilioni bonus makamera bilioni no oya ithi mukaga ni muthungu ucio nire the very prudent manager of my little money muthungu cianjire thie ukande sheki ure mugondo ucio ure document witu nito kweloni yo wena miaka igana ngimwona miaka ndiui tondu nguri hoka hora riu hau no ndambiririe guthondeka indo ciakwa na ndacoka ngea kanyumba hau ndani na miaka igana no mbere yo athungu mahitukagira hau magatukora tukirima hau tugikiri place makaruga magatu mureka ati no muhete ruya nduruga haha tugakemera ithuĩ nĩ mwene gũkũ tũhete tũke tũrĩme ona tũtingĩmera nĩ gwitũ rĩrĩa mamenyire nĩ gwakwa maofire price maita mana ũrĩa ndagũrĩte no ndaheagwo nĩ mũthungu ũrĩa warĩ my neighbor no niĩ ngĩmwĩra rĩu we mũthe tondũ yagwakĩra mũndũ we London nawe eka ithano ni ndamwire we Mr Johnson wina eka ithano ni ndina eka igiri na nuthu we ungihe mundu guo eka igiri na nuthu ri na ni ndina eka igiri na nuthu ri nawe na eka igiri na nuthu ri na my neighbor hena igiri na nuthu ri ithe toto ikare hatukeneire muno muthungu ucio arakarire ndanjariirie ringi nginya riria akuire no ni ndamwiraga marie wiru no matiendaga mundu muiru hau ningĩ wena wiru ta ũcio ndũngĩaga gũkua ucio arĩ na ũrumu wake wa mwanya rĩu niĩ ona ngĩcoka rĩu gũka kũgũra International House ndiarĩ na mbeca ndathire muthungu ndarutagĩra wĩra hau agent ya kwendia insurance rĩu ũraruta kwa gas na kwa insurance ngĩthiĩ kwendia insurance na insurance to niĩ ndoĩ andũ aingĩ ndana rũrĩmĩ rwega niĩ ndathire gũthondeka mbeca nyingĩ mũno as an agent wa kwendia insurance rĩu wĩ broker wa insurance ndotige gũtirĩ kĩndũ ta kĩu ndarĩ broker muthungu ucio rĩrĩa moigire mekũhinga Kenya wabici ciao anjĩtire akĩnjĩra Chris
heto instructions ne tukuhinga guku no kiria tugwika tukwendia insurance ino ito business na nyumba ino ni tukwendia ninge mwira insurance yenderia mundu ungi ungihota kumanage niiri no nyende nyumba ai no ndi na pesa anjirie ngugutwara bengi bengi itu itagwo Barclays muzungu cia ndwarire bengi tukiaria na managers kutor mari athungu athungu acio marutire wira guthondeka project viability neo maruaga na London to approve nginya makiheo rutha mahe mbeca tondu nyumba ino yari na business yari running business I could make money and pay the loan no they would that nothing besha ici mendaga ireho na foreign currency na rĩu foreign currency rĩ ni ndio kuria ingirutire tondu Kenya it was not very free to take so much money like that abroad ni ngiuga nĩ ngũthiĩ kwĩ Moi kumuhoya tondu kwari hĩndĩ ya Moi ngĩta Kibaki mũrata wakwa ngĩmwĩra Kibaki nĩ ngwĩkĩra business inĩ ĩno ũka ũndware kwa mũnene nĩ ngwenda gũkomba kũrĩha nyũmba ĩno na mbeca nĩnyonete na we nĩ ngũgwĩkĩra haha ũtuĩke partner wakwa ũndware tũthiĩ tũheo foreign currency rĩu gũthiĩ kwĩ mũthuri ũcio rĩ ngĩmũria mũthenya no ingĩkũria kĩndũ no ũhe anjĩire Krisio kĩrĩa kĩothe ũkwenda njĩra nĩ ngũkũhe niĩ mũcee Moi arĩ mwega mũno harĩ niĩ ona nĩwe waheire title ya Kenya ĩrĩa ndĩ nayo itagwo EBS Elder of Burning Spear EBS waheire rĩu rĩrĩa ndamwĩrire ndĩrenda mbeca cia kũgũra international house akĩamba akĩgutuka tondu nĩerĩtwo nĩ mũhĩndio atĩ nĩekwenda magũre nyũmba ĩyo no tondu nĩanjĩrire nĩakũndeithia ndacenjirie no thimũ ahũrĩire Central Bank akĩmera mbeca ciothe ngwenda mahe mũthenya ũcio ndiganagĩrwo nĩ we rĩu rĩrĩa ndagĩire na nyũmba ĩyo kĩreke ngumo ĩingĩhe Kenya mwanake kũgũra kĩ nyũmba ĩrĩa njega mũno to international house nĩyo prestigious ciũkaga ikoneka firia ciahana ikagaca ihanire kĩndũ kĩngĩ mĩrango na malift nĩ ithũkanire rĩu kuma hau success iyo maũndũ nĩguo mokire maingĩ kũrĩa ndaka nyũmba handũ hanjikare kuo ngĩkomborithia rĩu ũkĩenderia na real estate mũthũngũ ũrĩa waikaraga kuo akĩnjĩra Chris wĩ mwega mũno no ngĩmwĩra niĩ ona icio ndingĩmenya ũrĩa ithondeka akĩnjĩra ndũkamake ithuĩ tũĩ nĩ ithuĩ tũthondeka hĩndĩ ĩyo no ũrathĩnĩka nĩ mbia nĩ iroka kahora no ti nyingĩ ũkahota kũrĩha loan nĩ maloni mahote gũcia thĩ o mweri ũguo yangana ndarĩha tondũ ũngĩaga kũrĩha debt ciaku ũgũthũkia rĩtwa rĩaku ndũgacoka kumĩra koguo we ũrĩ wataha ona ndirĩ ndagĩa na bad reputation niĩ bengi gũtirĩ bengi itangĩhũra thimũ heo mbeca ona ndikũnindi gũthiĩ kuo niĩ ngũheo mbeca handũ rĩtwa rĩakwa rĩrĩ nĩtũkũheo mbeca na ti milioni ona billions no aigue rĩtwa thiĩ hau kwanza
nä kä ndå kä bata må no Yes. å rä a andå me monaga marä twa mao magä twarwo nä andå a morå ragia marä twa ma andå arä a makå rä ha madeti mao rä twa rä ao rä gatwarwo kwä bengi ciothe atä må ndå ti mwega ena ndeni hana Yes. nä gwä thå kä ria kä umo gä akue å ngä reka rä twa rä aku rä thå ke niä rä twa rä akwa onangä gå bengi no korwo nä iraigua imwe Yes. niä bengi nä cio ciuragia å renda kä Wow. na ningä niä ndithiaga bengi nä oka gwakwa Rĩu ũtanakinya nginya bengi nĩ ĩrĩ gĩũkaga gwaku tondũ no nginya ũkorwo nĩ wambatĩrĩte rĩu rĩngĩ mũthũngũ agĩkũ approach akĩkũgũra mũthondekage tũramu rĩu ũcio nake nĩwe waorganizire loan yakwa Yes. gwa bengi getagwo ABN AMRO yarĩ Dutch Bank Yes. ngĩtuo chairman kũu na No ngĩheo shares ciakwa Wow. twaruta wĩra kũu nao kambuni ĩyo moiga nĩ magũkuma Kenya nĩ mendio nĩ kambuni ĩyo no ũrĩa wamagũra ndarenda gũka Kenya Yes. nĩguo manjĩrire ngũre kambuni na makinya nĩ magũthondeka mbeca kĩndũ ndoririe no heo mĩaka ĩrĩ meneja ũcio aikare kũu ndakome rĩu hau nĩho hako industry yambĩrĩirie gũka no nĩ kambuni ĩkĩneneha ngĩgĩa na andũ hakuhĩ ngiri igĩrĩ nĩguo ndacokire ngĩrehe andũ a South Africa ngĩmera kambuni ĩno ĩiki nĩ nditũhĩire ũkai nao makĩnjĩra tondũ ithuĩ twĩ public company no kinya tuonanie nĩ ithuĩ twĩ in charge ya business ĩno niĩ ndamĩndie na thĩna as long as you do wĩra ũrĩa kwagĩrĩire na nĩ mũkũrora andũ akwa na mũtikũremwo South Africa nĩ gũkũ Kenyans kũrĩ managers aingĩ na kambuni ĩtagwo hako ndĩrĩ yagĩa na mũndũ wa kuma na nja nĩ Akenya oiki marutĩte wĩra kũu angĩ makaruta wega mũno ta mũthuri wetagwo Polycarp no ngĩtandĩkĩte agĩtũkĩria business nake tũmũingata rĩu nĩ business ĩkoragwo rĩngĩhete thĩna tondũ nĩ business nene mũno rĩu onacio South Africa nĩ ndĩreciria ũhoro wao tondũ kambuni ĩyo nĩ njega mũno industries Kenya tũtirĩ nyingĩ cia kũigana cia kũrehe andũ aitũ nĩguo twendagie indo tũthondekete Kenya tondũ kũ-import indo hĩndĩ ciothe country ndĩrĩ na foreign exchange ya kũigana niĩ ona nĩ ndakinyire handũ ngĩtuĩka chairman wa manufacturers association na nĩguo ndagire ngumo mũno tondũ ndarũagĩra iwanda mũno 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 Kenya yothe nĩ yanjũĩ na niĩ nĩ believĩte buy Kenyan goods build Kenya niĩ kĩndũ ndamoririe no kanyamũ kamwe manjĩtĩkĩrie mandekere tũkuo twakwa ngagũra kũrĩa ingĩhota kũgũra kwĩ nguo njega makĩria tondũ niĩ mĩaka 15 njĩkĩrĩte thuti ĩtagwo burioni na Italians acio nĩ manjũĩ no ndaingĩmahũrĩra thimũ na kũndũmĩra thuti rĩu hau no njigua ndĩ guilty no rĩrĩ indo ici ingĩ ciothe hũthagĩra cia gũkũ indo icio ingĩ ciothe niona ndiroima gũkũ mbeca ciakwa ndĩcikagio gũkũ ndagĩa mbeca ndĩcikagio gũkũ gũkũria businesses no kamera manjĩtĩkĩrie woi tũkuo ngũre tũkuo wega ningĩ to no nguo rĩ hau angĩatirĩ na thĩna no ningĩ ndĩracoka njĩtĩkĩria ngũre kamũtoka kamũtoka
kari zile a lot of upheaval kwa ndio takomitwali tondu nika karigeta go meba no na odagura gatonde ndani kunagia my vision ile kuigwa gutiro ndo ingenda gwikana ikihota gwika utangihota ni challenges ingora kunacio yes tiati ni nda kugura kindu ta kiu ndete kanyona ni ndete niguo ni my personal challenge yes na ni personal challenge ile ngini ndio ndirarutira wira riu yes yo na ndigukwira no ni meigwa tondu nere ruta diti Kenya yes na utiri mundu utarimenya ni nyendete a Kenya yes tondu gwikindu kimwe kithinitie Kenyans marihaga mbeca nyingi muno na nini ndicirite uria ingi maliberate kuma the yoke yes of that dominance na ni wiciria sooner or later netokuigwa mururumo ni uriguo horo ucio ni ndiganagia undu ati ni ndakinyire handu ngome kana ihorire ni ndithia holiday ya kwanza ndirathire last Christmas abe tondu ndi nyumba kule witagwo atia Vipingo my daughter ciana ciake niä makä ndå gå tigwo ruta wä ra Nairobi Christmas yũka tondũ niĩ ndutaga wĩra nginya mweri 24th night tondũ 25th gũtirĩ mũndũ ũgũka wabici kahinga ciama ndĩrenda ũnyitĩrĩre hanini tondũ tũthomerwo mohoro tondũ cia mohoro nĩ cikinye na tondũ tũtirĩ tũrawĩigania nĩ tũrenda kũmenya atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩno tondũ no ũragiginyana gũkorwo ũkĩhonokia gaciringi wĩna rũni nĩ wagũra nyũmba na no ũreciria ũhoro wa projects nene discipline ĩrĩa warĩ nayo ya kũiga 1 bob 20 bob to 1 million to 2 million and now we are talking about even billions ukunyitiriro hanini tu chairman tondu ni cihanda wega thita na ndagika imwe Animal health.